na rĩrĩa ndonire mũthuri wakwa ngĩmenya mũthuri wakwa nĩ mũgima na akĩnjĩra mwana nĩ mwega ngĩmenya haha hena ũndũ na rĩrĩa ndonire nĩokanetwo nĩ naci rĩ na nĩetwo harĩa rĩ na mũthuri wakwa agĩũka kuma kwĩ naci ngĩona ũthiũ wake nĩ wacenjia noka akinya harĩa ndĩ ngĩmũria mwana werwo mwana hana atĩa agĩkira na rĩrĩa akirire ndambire kũrĩra na rĩrĩa ndaririre ngĩrĩra akĩhoreria na horeria ndiaririe na mũndũ rĩngĩ ngĩambĩrĩtie ngĩhumbĩra ihinda rĩa kerĩ nĩ maugĩte na makaria ihinda rĩa gatatũ nĩ marĩte na makauga atĩrĩrĩ ucio tigana nake ucio wĩra wake no gũkua nda akua nda rĩ atuinũkagĩria macũ nĩanjarĩria rĩ kĩhinda gĩkĩ ngĩigua atĩrĩrĩ mwana nĩ arathakaga rĩu mwana ndarathaka nda kumbe hĩndĩ ĩrĩa mwathani aranjaragĩria rĩ mwana nĩ arathakaga no ihinda rĩrĩ nĩ ndaigua atĩrĩrĩ mwana rĩu ndarathaka na ngĩikara mũthenya wa kerĩ mwana ndarathaka na ndaigua rĩ wa gatatũ rĩu ngĩigua atĩrĩrĩ ndakoma mwena ũyũ rĩ nda yakwa ndaigua kĩndũ kĩagamba pu mwena ũyũ ndakoma mwena ũyũ ngĩndegarũra rĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kũgwa kĩragwa pa mwena ũyũ na ngĩambia kuona nginya mwĩrĩ wakwa nĩ wambia gũcenjia na nĩ ndambia kũhana ta black ta rĩ yellow mwĩrĩ wothe hau ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩta mami witũ na njĩra mwathani kũregera magũrũ-inĩ maku na rwĩmbo rũrĩa rũinaga thĩinĩ wakwa mũthenya ũcio rũinaga atĩ mwathani nĩ ũhotaga mwathani nĩ ũhotaga na ũtirĩ ũndũ na mũrikaya ndũrũ na mwathani agĩũka thaa kenda cia mũthenya ngĩigua mwana nĩ arakuma arauma ngĩturia maru na ngĩmwarĩra kĩndũ mwana akiuma na akiuma mwana mũgima no nĩ mwana ngĩthiĩ kũmũhutia ũguo ngĩona kũmũhutia nĩ nyama ciraitĩka na ngĩũkĩra ngĩona ngĩta mũthuri wakwa ngĩmwĩra mwana nĩ ndagĩa rĩrĩa arorire mwana akĩona mwana ũyũ nĩ mũkuũ ngĩmwĩra akĩnjĩra mwana ũyũ to gũkua nginya gũbutha nĩ mũbuthu na njikarĩte hau ngĩona mwana ũcio nĩambia gũita maĩ nginya nĩ araita maĩ nĩ maraikũrũka ngĩmwĩra kaĩ maĩ marauma akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ ũraita maĩ na ngĩmwĩra twethe kamũrĩngĩti na twethe kamũrĩngĩti rĩ twarĩre mwana ũcio maĩ manyuo nĩ mũrĩngĩti njĩtagwo Hana Gathogo na nyumĩte itũra rĩa Girigiri kũndũ gwĩtagwo Rangaranga Mwĩtumberia na ndĩ mũtumia ndĩna mũthuri na ciana 4 na ndaciarirwo
itura ritagwo ria Kirisho. Ngicoka ngiuma Kirisho nie ngimenya ndekorire Kabete kundu gwitagwo Gikuni, na ihinda riu riothe ri ngikurira kundu kuria na ngithomera cukuru witagwo Kirangari, na ngithoma ngikinya standard 5 no makiria mahudi hotire guthi na mathomo ringi na mbere, na ngiuma hau na ngiandikwo wira wa nyumba, na ndarikwo wira nyumba ngiruta wira nyumba miaka 5, ngicoka ngitiga wira wa nyumba ngiambia kuruta wira wa biashara, na ndambia kuruta wira wa biashara ri ngiuma thiini wa itura riria ndari na ngithie itura retagwo Rungai, na haria ngiambiria kuruta biashara na ngioka na ngicamania na mwanake umwe witagwo Steve Gathogo, na twacamania nake na tukiendanira handu haria, na ngikinya handu kwa ihinda riu tutanendana nake ni ndari na my brother hindi iyo njugire ndekorire Kabete. My mom ni kupasia pasire, na my mom apasire tukigayanio gwitu ciana igire cigithi kwa shushu na kwa matata, na ithue tugioka na tata witu wa Kabete kundu guku ndakurire. No ngikurira kundu guku ndakurire njui ndi mwana wa mucii uyu, na ndionete tofauti o yothe ya gukorwo ndiri mwana wa mucii uyu, no nitoka kumenya hindi niri ndirathoma nigetha nginye fine, nitoka kumenya ndiri wa mucii uyu ni gukandokire, na ngicoka ngimenya kwa ihinda riu uyu underaga no uyu njitaga tata ni tata, uyu njitaga mami ni tata witu, na thutha wa uguo ngikora nginya uyu njitaga baba ni mama witu, na ngithi na mbere na guikara muturire ucio. Na haha ri twikaraga nie na my brother ure wari mukuru, tondu niguo mami witu atigire atugayania, na my brother mukuru akiambia ni arutaga wira na matatu cia 118, na gikinya handu akigia na mutino wa ngari, na rike kugia na mutino wa ngari ri na agikoma thibitarĩ kwa ihinda inene Kenyatta, na akoma kwa ihinda inene ndahonire, no ni akinyire handu na akihuruka, na riria akinyire handu na akihuruka ri tutiri no ndungi, na nie ndiari no ndungi tondu ni ndamwendete muno, tondu ni ndathiaga o muthenya Kenyatta kumurora, na muthenya ucio ria mwisho ni ndirikanaga muthenya wa mwisho guthi kumurora ni anjitire na tukiaria nake, no ni ndaiguaga hena undu thiini wakwa ni ta kunjugira ranjiguira kwa hiri, no ndangihota ndira understand ni undu uriku ungi happen tondu ndari o munini, ndiari na miaka mingi. Na ihinda riri my brother akinya na ni arikia gukua ri nie ni ndaiguire kaidorwo ni hinya, tondu ni mundu uria njui niwe my brother, ni mundu uria ndendete muno, no korwo kimenya ciana iria ingi igiriri nie tutire uciano munene muno tondu tutiakurire hamwe. Kumbe riria my brother akwire ni ndonire ni ndatigwo ni kindu kia bata muno thiini wa muturire wakwa, na ni ndahoyaga muno my brother atanathikwo tondu ni karire ihinda inene muno agigakinya ni eguthikwo, ni tondu ni kwari na mbiru nene muno ya thibitari, na Ngai agiteithia tugikira macakaya kuria twetaga kwa tata witu, na tukiuma gwikira macakaya na agithikwo mugunda-ini wa tata witu, na tukirikia na chapter yo igithira. No nie hundu ndetikitie Ngai, ni ndatikagia Ngai, ni tona Ngai atangithikwo, ni tonaga Ngai atagire ni gukorwo agithikwo tondu ni ndahoya Mwathani na ngamwira ndanaigua wanariukia andu, na kaba undigire my brother umundi ukirie tu ndimuonage, no na ngiona ni ikurukio irima na ni athikwo. Na rindo nie ni ikurukio irima na ni athikwo ri ndiari no ndungi ndari naguo, na ngigua kai mwisho wako wa thina wa gutura wakinya, no ndiari no ndungi, na gikinya ni agithikwo na tukimutiga na ithuĩ tukiinuka. Na twinuka ri ngithikwa pira muturire ungi njui atiriri ni ndatigwo, ona gutuika ndari ihinda riritu muno, ni ndagire gikeno ringi, ni ndonaga andu magitheka ngarigwo mathekagio niki, andu makenagio niki, tondu nie ni he handu hatigwo, he handu ndiraigua thiini wakwa hena irima riho,
na uria ungiari ihurire ni my brother na riu ri ngikinya haha na ngiuma itura riria na ngithi itura riria ria Rongai na ni tuonana kuria ndathi gukinya na kuria ndathi guikara ni kwa my sister na ndathi handu ria ndete guikara na thayo the same ngikora kwina challenge nene muno ndagerera handu haria na ndagerera handu haria ri gukikinya riu nginya ndiri na thayo ni gwakiaga ngoria mwathani gwatukaga ngoria mwathani mwathani ni mane gwake rucini gwatuka ri nguthie ku tondu ukoro kimenya ndu wa mbere ri ndiari muci uyu ndiari no ndu ingiekire nduikane ndeka undu mwega mwiretu uyu ni ari muigwa munene muno thiini wa muturire wakwa tondu gutiri undu atangianjirire gutiri ciugo atangianjitire na the same ndamakaga haria angianjiteire na hinda riria anginjita na ni kuririkana ni anjiraga ciugo cina ruo muno tondu he muthenya umwe anjirire ati kana ni njui kuria mami witu athikirwo na kiu gikingia muno na ngithi mbere ya Ngai ngimurira ngimuri mwathani gatagate ka miciiri angi yothe ri wonire no mami witu ngikua wonire no mami witu ungieheria tuture tuonekanaga ndure nyararitwo ndure njiguithitio uru ndure njiguite ruo no ndiari no ndungi wira wakwa uria wari munene wari okuririra Ngai wira uria wari wakwa munene joy muthenya umwe ni gugoka na nightmare ino ya muthenya ithire na ndi handu haria ngithi na mbere ngihoyaga Ngai na ruo ruingi muno na ngikinya handu nituonana mwanake uyu wetwo Steve Gathoko na nitwambia kwendana na niokaga akanjoya akandora ranji na ndora ranji tugacoka akanjokia wira-ini na muthenya umwe ugikinya mwiretu uria wanumaga ri ni kuinuka turainuka tugicamania nake na tucamania nake akinjira atiriri we ndakwira gwitu ndukanakinye ringi umenye kuria uguthii na twari na mami wao na ndiari no ndungi ngirigwo gwika ati riu ndetereire mami wao andetere nigetha riu ere mwiretu akire na ere mwiretu kana njigwe kunjira ndukamake ni tukuinuka nawe no ndoria wari wa magegania ri anjirire riu nie ndio ugwika atia na hitio mwanake uyu ri ni kuinuka na ithu ni kuinuka tukuinuka kana tuinukaga njira imwe kumbe anjirire riu ri ugwika atia na ndiari no ndungi kumbe ngihika no ndiatwite ihinda ria kuhika kihinda kiu na ngiona githuri gia kuririra na the same ndeciria ni hindi ndahuruka ni hindi maithori makwa mathira ngikora ni ta hindi nightmare yakwa yambiriria nima ndiariraga na ndiakinyire kurira ati ni undu wa muthuri no ni ndakinyire kurira ni undu wa riri nima kuria ndauma ri ni ndauma na ni ndoka kuhika no ndahika ri ndagia mwana wa mbere ri ngiambe gukorwo ndina problem cia gukua nda na ria ndakuire ndari ngiona riu ri mwana ucio na ngikinya gutuka ndari na complication nyingi no ngikinya mwana ucio ni ndamugia na ngiambe kurera mwana uyu ri atanakinya ena thiku ithano kiambiria problem cia mwiri na ngithi na mbere nake na ndiari no ndungi o hau gatagati-ini kau ngioha ndengi na roha ndengi ri ndeno ngikinya handu ngi miscarriage nderi IKIUMA na auma ri ngiambe kurigwa atiriri kai mathina manyambiria o ndaciarwo mathina riu no marafuata na riu ndi thiini wa kihiko na riu ri ndirarira ni uria ndariraga ndoragia mwathani atiriri riu tiguthekererwo ndirathekererwo riu tikwirwo ndirerwo ndui kaburi ka mami wanyu riu tikwirwo ndirerwo guku ti kwanyu no riu kiria kiho ri ni gukorwo ati ndi na ruo rwa gukua nda na ndakua nda ri mwana uyu gukinya mieri kenda ndagikinya enda thiini wa nda yakwa na ni ndirarikana kwa ihinda riu nitathite Kenyatta na ngerwo ndigakua nda no kwa ihinda riri ni ndirakua nda kira itareka ri na mwana wa mbere ni ndamugia ona gutukana ngoro na complication nyingi muno ndamuciara ri no mwana uyu ri eho no ndagia ndeno ri ni auma ndaikaranga ringi ri otoria ukoragwo kuhana mundu ngiuma ndani agiaga ndengi na ihenya muno na ngigia ndengi ona ndayo IKIUMA na ndakua ngikua ndengi ya gatatu na ndakua ndeno ngi ya gatatu ri ngikinya ni ndatoro Pumwani
na ndatwarwo Pumwani rĩ itanakinya Pumwani ndathire ngembe githie thibitarĩ itagwo Saitoti Rongai na ndathi Saitoti rĩ ndagĩtarĩ makĩmaka nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarĩ kumbe niĩ ndatungũhĩte ndeciria nĩ kũnora no nĩ pressure ĩrĩa ndarĩ nayo yatũmaga ndungũhe no niĩ ndiamenyaga kumbe ndathi harĩa rĩ ndagĩtarĩ cikĩmaka mũno na ikũnjũria warehwo nũ ngĩmwĩra nĩ nderehe makĩnjĩra no amenya ngĩona ndareherwo gĩtĩ na ngĩona ndagĩtarĩ ona aci arokaga thima akauma nja na aci ũngĩ agathima akauma nja ngĩrigwo atĩrĩrĩ marathima na raini nĩkĩ na maranjũria ndoka naũ nĩkĩ ngĩmera nini nderehe na handa mera nĩ nderehe rĩ makĩnjĩra ũmũthĩ na ndwagĩrĩirwo nĩ kũrara mũciĩ ũmũthĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩrwo ngari ambulance haha na ũtwarwo thibitarĩ ngĩmera niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ ndiharĩirie na mwana wakwa nĩ ndĩmũtigire mũciĩ kumbe no nginya njoke mũciĩ ndathi mũciĩ rĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩreka gũthiĩ thibitarĩ ndietĩkĩrire kũroka Pumwani na ndaikara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra no nginya athiĩ thibitarĩ kumbe andoria thibitarĩ kĩa hinya kumbe twakinya Pumwani rĩ umenya ndĩna guoya ũrĩa wa gũkorwo ngĩmenya ciana ũrĩa irakua ũrĩa ndĩrakinya handũ miscarriage mwana ũrĩa ndĩrakinya handũ kumbe nĩ ndakua ngoro na ngarigwo atĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ ndahota gũkorwo maita macio mangĩgereire noguo ngũgerera kumbe kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ na ndakinya harĩa rĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ na ndakinya Pumwani ndagĩtarĩ cikĩnjoya cia thima na cia njoya rĩ ngĩona ndoyo na wheelchair na ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ ngĩrigwo nĩ kĩĩ kĩũru na mũthuri wakwa nĩ atigwo harĩa nja na hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩona ndaingĩrio karumu ndinatwarwo rumu cia andũ arĩa angĩ nĩ ndaingĩrio karumu na karumu gaka kena itanda igĩrĩtwo kumbe rĩ ngĩrigwo nĩ kĩĩ kĩũru ngĩona ndambia gwĩkĩrwo macindano na ndagĩtarĩ nĩ mambia gũka na ndagĩtarĩ mũnene nĩ etwo na manasi na andũ a gwĩkĩra mĩkiha nĩ mambia gwĩtwo na ngĩona nĩ nderwo we ndũrainũka na nililia sana kwa sababu kitu ya kwanza nakumbuka sijui kama nita survive au sita survive na ni heko ndo ndahoyaga Ngai na kinya mũthĩ nĩ hoyaga Ngai ngera mwathani ndakanareke ngatiga ciana ciakwa inini matikanagerere challenges iria niĩ ndagereire ndĩ mũnini na ihinda rĩrĩ nĩndathaitha mwathani na ngamwĩra mwathani ndagũthaitha ũndũ ũmwe tondũ ndiakomete rĩngĩ thibitarĩ ihinda inene na rĩu nĩ nderwo thibitarĩ ndagĩtarĩ manjĩra haha nĩ tũgũikaranga nawe na haha ndĩ mũrwaru na ndiramenya na ndakinya haha rĩ nĩ ndarigwo gwĩka atĩa na mũthuri wakwa akorirwo ngĩrĩra tondũ nĩ athire thutha wa kũrĩre mũtwarĩre mũtumia wakwa akĩrwo mũrore na kũu thĩinĩ no mũrwaru mwĩtagwo na agĩũka akĩkora nĩ njĩkĩrĩtwo maĩ mwena ũyũ na agekĩrwo maĩ mwena ũyũ kumbe niĩ ngomete ũguo tondũ njĩka mũthuri wakwa nĩ oririe na acio atĩrĩ na ũyũ mwamwĩkĩra ũguo rĩ angĩrĩa nakĩ akĩrwo atĩrĩ ũguo arĩ no guo arĩrĩ angĩkorwo nĩ ekũrĩa no ndangĩrutwo maĩ mamwe thĩinĩ wa maĩ maya kumbe rĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ no menya nĩ ndĩrarĩra kwanza nĩ ndathũraga ndagakinya ihinda anjĩre atĩrĩrĩ nĩ ndainũka tondũ ndarigagwo atĩrĩ tondũ nĩ inũka rĩ ndiũĩ kana nĩ ngainũka rĩngĩ no nĩ ndahoya mwathani ngamwĩra woi mwathani ririkana ndarĩrirwo ndĩ mwana wa ngoriai itoĩ mami na itoĩ baba ndũkareke ndige mwana ũcio wakwa e mũnini the same ndakanarerwo kũndũ kũngĩ ndakanagerera maũndũ marĩa mothe kumbe nĩ ndarĩragĩra Ngai na nĩ nderaga mothe ndagũthaitha na ndagũthaitha rĩngĩ na rĩu ũkorwo ũkĩmenya nĩ miscarriage mũno nĩ iguĩte ngoro na rĩu haha rĩ nginya nĩ nginyĩte kwarĩrĩrwo mũno nĩ ndĩrarĩrĩrwo mũno na to andũ a nanja nginya andũ aitũ nĩ maroria nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nake na nĩ ndĩrarora haha rĩ nĩ twakinyĩte handũ tũgakinya gũthi kwĩyetha ndĩyethe mũciĩ nĩgetha menye nĩ rũciario mami witũ atekĩte nĩkĩ gũtathiĩte na mbere tondũ nĩ ndĩrarigwo miscarriage icio cia hĩndĩ ciothe rĩ ndĩrakuua ndawa gĩkinya handũ ningĩaimire nyũmba gĩkinya nja ndanĩ yagwo na nĩ auma kumbe haha rĩ nĩ ndakinya nĩ ndĩrambia gũcokia meciria ndĩ thibitarĩ maũndũ marĩa mothe ngereire na haha nĩ ndakinya ndoria mwathani atĩrĩrĩ hakinya haha he gũthiĩ atĩa mwathani no nĩ ndagũthaitha mwathani ũguo noguo nderaga mwathani ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo gĩtũmi gĩaku gĩa kũnjiga thĩ no woi mwathani ũkareke tu ngakinyanĩria ũguo noguo ndagũthaitha no ndũkareke ngue kwa ihinda rĩrĩ ndũkanareke ngakua ngatiga mwana wakwa mũnini nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa he mathĩna ndagereire ndĩ mũnini ndingĩendire mwana wakwa akagera kumbe kwa ihinda rĩrĩ rĩ ngĩthaitha Ngai mũno na ngĩkinya handũ
ndagĩtarĩ akĩra mũthuri wakwa na hĩndĩ no ndakinya thibitarĩ ndambia kũimba na nginya maitho makwa nĩ mora kumbe nyimbĩte nginya maitho ndingĩona na wakinya maitho ndingĩona ndagĩtarĩ nĩ ngũririkana akĩria mũthuri wakwa atĩrĩrĩ ĩta andũ ao nĩgetha moke mone mwana ũrĩa hana na mũthuri wakwa akĩhũrĩra mami witũ ũrĩa ũnderete thimũ akĩmwĩra mama ng'ania thibitarĩ njerie thibitarĩ no gũka muone rũciũ na rũciũ rũngĩ mami agĩũka mami oka nĩ anjethire mũno thibitarĩ na anjetharĩ nĩ kũririkana ndaiguire mũgambo wake thaa 8 itigĩtie kumbe aukire thaa 7 na rĩu ithaa rĩgima riuma rĩa kũnjetha na rĩu ndironekana handũ rĩrĩa hingũrĩa karumu kau akĩũria atĩrĩrĩ ngũtinda ngĩetha mwana wakwa na ndirĩ muona hau nĩho ngũririkana nderire mami atĩrĩrĩ mami ngĩmũigua na mũgambo ngĩmwĩra mami tondũ ndaiguire nĩ kanua ka mami witũ mami ndĩ haha akĩnjĩra ndaigua ndetwo ngĩmwĩra ĩ nini ndagwĩta na mami witũ rĩrĩa aingĩrire ũndũ wa mbere nĩ aremirwo nĩ kũrũgama akĩnjĩra nĩwe kwanza rĩrĩa onire ndiramuona tondũ ndamuneire guoko ũguo mami witũ ndahotire kũrũgama na tondũ harĩ nasi rumu ĩyo ikaraga na nasi anytime ikaraga hau nasi akĩmũnyita guoko na agĩthiĩ akĩmũikaria thĩ na mami witũ akĩrĩra na ruo rũingĩ mũno na hĩndĩ ndona mami witũ na hĩndĩ ĩno ndamũigua na ndambia kũrĩra ndarigwo mami witũ kakũnyona hana atĩa mami witũ na uwanyona rĩka hana atĩa tondũ nĩ kuonania gĩkĩ gĩatũma mami witũ nginya rĩmwe nĩ kũrũgama anyitwo guoko nĩkĩ gĩatũma na ngĩigua nasi amwĩra atĩrĩrĩ ũyũ witũ harĩa akinya mamu nĩ witũ na Ngai na rĩrĩa ndaiguire kiugo kĩu tondũ nĩ ndakĩiguĩte rĩngĩ makĩra mũthuri wakwa kĩrĩra mũno ngĩra Mwathani Mwathani ndagũthaitha marauga ndĩ waku nao no nĩ ndagũthaitha Ngai ndĩna mwana ndigĩte mũciĩ ebe kũririkania Ngai maũndũ ndagereire ndĩ mũnini ndakĩririkania Ngai urenda tura ndĩmuhoya ndikanatige mwana ndĩ mũnini na rĩu nĩ ndaigua ndagĩtarĩ ũrĩa acokera rĩa kerĩ na acio rĩera mami witũ rĩa kerĩ na rĩu ndigĩtie ndagĩka tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thieta thaa 8 ndigĩtie thieta nĩ harĩirio ihinda rĩrĩ ũmenya nĩ harĩirio maũndũ mothe rĩu ndigĩtie gũtwarwo thieta na nĩ biraga na ngĩbira andũ aitũ me hau tondũ rumu ĩrĩa ndarutagwo no nginya nĩ harĩ ga corridor kumbe ngĩthiĩ nĩ ndabirire andũ aitũ me haha na nĩ manyona ngĩingĩra rumu ĩno ya thieta na nĩ kũririkana mũthuri wakwa ndarĩkia kuma nĩ anjĩrire atĩ ũrĩa onire indo ciakwa ciohwo na cikĩandĩkwo rĩbũ na niĩ nĩ ndandĩkirwo rĩbũ ya kũgũrũ rĩtwa rĩakwa na ngĩingĩrio thieta ndaingĩrio thieta menya no ndĩrera Mwathani gĩtũmi gĩaku kĩrĩa gĩtũmĩte ũnjige muoyo nĩnjũ Mwathani ndirĩ ndĩragĩtimiza na nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ gĩtũmi gĩaku na mwana wakwa ndakanarerwo wa ndigwa tani na ngĩkinya rĩu ũmenya ndirona ngĩigĩrĩrwo karumu ka operation kau na ngĩkwo operation na mũthenya ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya gũkua mwĩrĩ wothe na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩigua mũthenya ũcio ngĩigua hwainĩ biũ na ngĩigua nĩ ta ndĩratwarwo wodi na ngĩtwarwo wodi ndatwarwo wodi rĩ korwo kĩmenya mwĩrĩ wakwa no mũru tondũ ndĩrĩ na pressure na igũrũ na nda yakwa rĩ ũrĩa ndaimbĩte mũno kumbe ndiaimbĩte nĩ nda ĩno yothe ndĩnayo kumbe ti nene nĩ ũndũ wa nda nĩ nene tondũ kũihũire maĩ thĩinĩ wakwa
thĩinĩ wa nda yakwa kumbe rĩ yahanaga tarĩ tube kumbe yarikagwo ndagĩtarĩ ona mangĩokire kũrora rĩ nĩ kũnika mandikaga nda na yarĩ na ruo rũingĩ mũno kumbe ndingĩahotire kwĩgarũra mwena ũyũ na ndingĩahotire kwĩgarũra mwena ũyũ ũngĩ no rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndokĩra nĩ ndorire atĩrĩrĩ mwana wakwa ngĩrwo no ekũrĩa thieta ekũrĩa nasarĩ na nderwo nasarĩ rĩ nĩ kũririkana wega na ngĩrwo mwana ũcio ti mũkũru ciĩga ciothe tondũ wagĩire pressure tene na ciĩga nda yaku ĩihũire maĩ kumbe hena ciĩga cia mwana ũcio itanakũra kumbe angĩkorwo mwana ũyũ no survive rĩ egũtũra atarĩ nomo no ndagĩtarĩ nĩ moĩ wega atĩrĩrĩ tondũ mwana ũyũ arutwo na mĩeri 6 tikuga nĩ mĩeri 9 mwana ũyũ arutwo na mĩeri 6 kumbe mwana ũyũ ndararĩ mũkũru kũiganĩra nĩ amenyaga wega mwana ũyũ ndangĩ survive na niĩ ngĩthiĩ na mbere andũ aitũ magoka magathiĩ makona mwana mũthuri wakwa nĩ athire na akĩona mwana na ngĩthiĩ na mbere niĩ gwĩthikĩrĩria tondũ kĩmenya mwĩrĩ wakwa nĩ mũru biũ na ihinda rĩrĩ ndaima thiatarĩ ndikomaga tondũ pressure igũrũ mũno ngĩgerio ndawa ciothe ikĩrema ngĩkinya handũ rĩu no njarĩirio ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ harĩa ani akinyĩte rĩ no arĩirio na arĩrio rĩ nigetha arĩrio tuone kana pressure no rĩu harĩa akinyĩte rĩu ti ndawa arĩrio tuone atĩrĩrĩ kana pressure no igwe nĩ ũndũ wa kwarĩrio kumbe kwa ihinda rĩrĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndĩrahota kwĩgarũra nĩ ũndũ wa ruo rwa nda ĩno na the same rĩ ndĩrahũa no nene o ũguo na pressure nayo ndĩragũa no ũrĩa ndathire na mbere rĩ ngĩkora nĩ ndĩrahota kwĩgarũra ngĩambe kwĩgarũra o kahora ngiuma hau ngĩona nginya nĩ ndĩrenda kuma thĩ na ndĩkũririkana nĩ kwarĩ na nasi ũmwe wanjaragĩria mũno na okaga akanjarĩria akanjĩra Njeri nĩ ũrathiĩ kũnene na kĩrĩa Ngai agũbangĩire nĩ kĩnene na gatagatĩ gaka agĩũka kũnjarĩria rĩ mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ sensire kwĩna ũndũ tarathi wega na ngĩmwĩra ndĩrafeel kĩndũ gĩtarĩ kĩega no hĩndĩ nĩ maramenya nĩ maheirwo riboti mwana nĩ akuire thinacara cia rũcinĩ no matirĩ maranjĩra no menya matingĩnjĩra nĩ ũndũ wa pressure yakwa ũrĩa hana na nĩ kũririkana mũthuri wakwa oka rĩ ngĩona nĩ etwo nĩ nurse na ndatinda itarĩ mwega ndatinda ngĩmera ndĩraigua mũnungo ũtarĩ mwega na ndĩra sense kwĩna ũndũ tarathi wega na rĩrĩa ndonire mũthuri wakwa ngĩmenya mũthuri wakwa nĩ mũgima na akĩnjĩra mwana nĩ mwega ngĩmenya haha hena ũndũ na rĩrĩa ndonire nĩ oka netwo nĩ nurse rĩ na nĩ etwo harĩa rĩ na mũthuri wakwa agĩũka kuma kwĩ nurse ngĩona ũthiũ wake nĩ wacenjia noka akinya harĩa ndĩ ngĩmũria mwana werwo mwana hana atĩa agĩkira na rĩrĩa akirire ndambire kũrĩra na rĩrĩa ndaririre ngĩrĩra akĩhoreria na horeria ndiaririe na mũndũ rĩngĩ ngĩambĩrĩtie ngĩhumbĩra na ngĩũria Mwathani nĩ ikinya rĩ nitapitia katika hii no Ngai nĩ mwega ngĩigua ngoro yakwa nĩ yahorera no nĩ ndarĩraga mũno na ndiendaga kuona atumia angĩ makĩongithia ciana kumbe makĩongithia ciana na ingĩ rĩmwe narĩra nĩ kwĩhumbĩra ndehumbĩraga na rĩu ũkorwo ũkĩmenya kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndirĩ ndĩrahota kuma thĩ na rĩrĩa ndang'ang'anire mũthenya ũyũ ũngĩ ngiuga no nginya thutha wa thikũ ta 2 ndarĩra tondũ ndatinda ngĩrĩra ngĩambe kuga ngĩenda gũtamani gũkinya ngathĩ magũrũ makwa makinya ngethĩ
na nä kå ririkana nacio cio nethire akĩndehera kanyamũ gaka ga gũthiĩ na akĩndehera na ngiuma nĩ ndarũgama nako na hĩndĩ ĩno nĩ andehera sturu tondũ nginya ona ndingĩhota gũkinyithia magũrũ makwa thĩ rĩu ndĩrĩkinyangaga sturu ngastruggle gũkinyanga thĩ na gacoka ngastruggle mũno kũhaimba ũrĩrĩ no hĩndĩ ĩno nĩ ndĩrona ndĩna nĩ thiĩte na mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa nginya kwĩgarũra ndĩhota kwĩgarũra na nĩ kũririkana o hĩndĩ ũngĩ ng'ang'ana ũguo na nĩ ndahota kwĩgarũra nĩ ndahota rĩu nginya kwĩikaria thĩ menye ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ gũka njũkaga ngaikario thĩ na kwa ihinda rĩu gũkiuma mũtumia woimire operation rũcinĩ hwainĩ ngĩona nĩ okĩra na nĩ etwara bata na rĩrĩa okire aima bata okire akĩrũgama gĩtanda-inĩ gĩakwa na arũgama gĩtanda-inĩ gĩakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ mwana waku ekũ ngĩmwĩra ngĩmũrora handũ ha kũmũcokeria nĩ kũrĩra ndarĩrire ngĩrigwo kũmwĩra atĩa mwana ekũ na rĩrĩa ndambirie kũrĩra rĩ akĩnjĩra no wĩna mwana ũngĩ mũciĩ ngĩmwĩra ĩndĩ na kana kangĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kenera Ngai tondũ wĩna kĩndũ gĩgagũtũnga waima gũkũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgagũtũnga gĩgwĩte mama niĩ ĩno nĩ operation ya kana na ndinaima nginya na mwana na ndĩrĩ ona mwĩhoko no ngaima rumu ĩno na mwana rĩrĩa ndaiguire ciugo icio nilijifunika blanketi na nikaanza kutubu na nikaona huyu mama hakuwa amekuja tu alikuwa ameletwa na Mungu kwa ajili yangu na nikaanza mahali pale kutubu na kuambia Mungu pole niĩ ndĩraiganĩria gatano no haha ũmenye hena mũtumia aigane mana na ndarĩ nginya mwana ona ũmwe kumbe kabanie matano no still ndĩna mwana mũciĩ na ndaima thibitarĩ ndaikarire mũno nĩ ndagĩaga nda na ihenya mũno ndathi ndanina ta mwaka ũmwe rĩ ngĩcoka ngĩoha nda ĩngĩ na ndoha nda ĩno rĩ ũmenye ndohaga nda ngamaka no korwo ũkĩmenya atĩrĩ nginya itũra rĩrĩa ndĩrĩ nĩ ndamakaga kũnyona mena nda tondũ nĩ maranjarĩrĩra mũno na nĩ marigagwo nĩkĩ ndĩciragia na ihinda rĩrĩ ndathi operation nĩ mauga ihinda rĩa kerĩ nĩ maugĩte na makaria ihinda rĩa gatatũ nĩ marĩte na makauga atĩrĩrĩ ũcio tigana nake ũcio wĩra wake no gũkua nda akua nda rĩ atũinũkagĩria macũ na nĩ ndarigwo gwĩka atĩa na nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ nginya mbere ya andũ tondũ nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ watu wananionanga tu na mimba lakini hawanioni na mtoto na nĩ mama so nĩ tonaga nĩ mandĩ namo tondũ gũtirĩ so njũkũragĩra mwana ĩkahũa mwana na rĩu rĩ ndakinya handũ haha rĩ ngĩcoka ngĩgĩa ndengĩ na ndagĩa ndengĩ rĩ ngĩcoka pumwanio ĩrĩa ndacoka pumwanio ĩrĩa rĩ kĩthingĩrwo ndeyo no ĩrutirwo ndĩkĩsurvive thĩinĩ wa mwana wakwa na makĩnegenia mũno mũno tondũ nĩ ndagĩa nda na ihenya mũno kĩronda kĩrĩa kĩngĩ gĩtahonete kĩa operation na rĩrĩa mokire rĩrĩa nderirwo atĩ ningĩ mwana thira ngari cia kuma Pumwani nginya taũni nĩ ndarĩrire Ngai mũno na ndathire street-inĩ ngĩrĩraga Ngai ngĩmũragia Mwathani nginya nĩ kũinũkia macũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Rongai Kware nginya rĩ Mwathani na haha ũrĩa mwana ũrĩa ngwĩtĩte ciana icio nĩ ndokaga ngeheria ingĩaumire itarĩ mwana ndokaga ngeheria ngũ icio ndige gũciona na rĩu ngĩra Mwathani rĩu ngwĩka atĩa no menye ihinda rĩrĩ no ndĩrahoya ihinda rĩrĩ nĩ tũrathiĩ ngwatanĩro ihinda rĩrĩ no ndĩrathaitha Ngai kumbe ngĩthiĩ ngwatanĩro ĩrĩa twakoragwo nayo ngĩmera atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mau ona aterwo rĩna nĩguo ngathiĩ nĩgetha ndutwo mwana ũyũ nĩ ndirikanaga ndungata ya Ngai ĩmwe ũrĩa twahoya nake akĩnjĩra
mwana ucio ndekurutwo na tukiambe kuhoya twambe kuhoya tugithaitha Ngai muthenya ucio tugithaitha Ngai akimuonia vision na akimuonia ndirumu ya operation na ndagitari manyitete tuhiu guo no mwana ni aruga tondike mahoya akinjira atiri he undu mwathani anyonia ri na nyonia ni ukaingira room ya operation no tugekwo operation mwana ni kuruga akaruga kubere na akinjira ndukagerie thiko icio wiritwo guthie operation ndukanathie na ngetikanirie nake tondu menye ndari na guoya tondu ni undu wa kiundu kiu kingi ndahitukirie ndonire ndathirita ringi ni gukua ngukua kumbe riu ngirugama na witikio na ngira mwathani atiriri mwathani ni ndirenda riu wira ucio wakwirwo ni ndiriinuka na macu mwathani ni ndirenda unjenjeria wira uyu thiini wa itura riri na ni kuririkana ukorwo ukimenya ndiri ona mwana uri umwe na ni kuririkana ngithii na mbere ngithaitha Ngai na ndiathire ihinda riu nderitwo na ngiuga ndigucoka kliniki ringi ni ndaregire gucoka kliniki ona cindano icio cithiagwo ni ndaregire na nginyitwo ni ruo na ngimenya kuria ingithii tondu ndathi guku kungi guothe ni nguingatwo no thire Pumwani ndathi Pumwani ri riria manyonire ri kunyona tu ngiheo wheelchair kuona kandi yakwa tu na makinjira niki riria werutwo utokire ngimona nie ni ndariganirwo ni hindi iyo kenjira niki kliniki thiko icio ciothe itokite ngimona nacio ni ndariganirwo na makinjira majitaka makinjira unajua unakuanga na mchezo wewe unafikiria vile umetoka hapa kwa hizo wakati mwingine ndivyo utatoka kwa wakati huu vile si unafuata masharti no ni umenya atiriri ni nginya ndiha makiaria ri terera mwathani uririkane ihinda riri mwathani tigacoke na macio matheri na nginya ndetigira ihinda riri kuma na macio mucii tondu ndaimite na macio maita maingĩ maria maingĩ muno ngathi namo no gacoka itari mwana riu rita riri ni ndetigira guthi na macio thibitari na ngithi ngiharirio haraka na ngituka ni ndirathi operation gukinya tu ngituka ni ndirathi operation after 20 minutes na muthuri wakwa akirwo atiriri we inukai uke hwaini tondu kwari rucini kindu thaa 2 uke hwaini ri ni gukorwo okira ukiomurore no rajide gukorwo okirite kumbe uke hwaini ni gukorwo atwaritwo wodi na muthuri wakwa ri agikara akiumagara na agithie o ini tatoro operation na agithie koro yake inamite muno na ni ndiu ndirumwira ni ndera mwathani mwathani ciraniro ciaku ugaga ni na amina na we mwathani utacenjagia ira kana umuthi we ni watwaririo gitwira mwathani ni ngaingira rumu iyo no ndigekwo operation na no gwenderaga Ngai ciugo icio no cio ndacokera ngiririkanagia mwathani gitumi giaku gia kunjiga thi tigikinyaniru Mwathani mwathani cia mwana wakwa na kana ciarwo uyu njiarite mwathani ndukanareke agaciarwo nyumba-ini cia ciana cia ndigwa ndukanareke mwathani agerere maundu maria nie ngereire kumbe ni ndiraririkania Ngai tondu nitonaga Ngai rimwe ariganirwo ni maundu maria ndagereire na ndamuthaithaga ndakanareke gatiga mwana wakwa na thutha wa 20 minutes ngiuka ngiona ngĩingĩrio na nitwari na nacio mwari twambĩrĩirie nake challenges icio ciothe cia miscarriage ciana icio ciothe nasi twari nake rukumbe nake ari kũu Pumwani rukumbe nioka na ni atiga na ni na muthuri wakwa ni athie na ni igareke uyu ameingizo operation no ndaingĩrio operation ri na ndakomio rumwire na ndabe kuhurwo cindano cebagia makahura mundu ri matigitie cindano ya mwisho ri mwana akiruga na akiuma na mwana aruga na umari na akirira kuruga kwa mwana gitiari gikeno giakwa kiari njigue mugambo wa mwana ukirira na ndigwire mwana wakwa ni arira asiara mari hau makeje ani ule Mungu naombaga because nilikuwa nawaambia kuna Mungu ninangoja
ni ukweli mmenipa mnanifanyia operation, lakini kuna Mungu ninangoja. Na wakati huu akaniambia, Ann, itikia kwena Ngai akikorwo ni wagia mwana. No ndagia mwana ri ndwari muigana waku gate ndigwika operation, tondu hindi no ndagia mwana ri ukorwo kimenya operation ici ingijikitwo ri ni ciatumuka. Kumbe gwatuika atiriri, ona ndethiini wa rumu ino ndirauma ni tondu rumu kiria ni gwatuika ndagitari etwo tondu ni undu uria ndabreedire. Uria ndabreed no gwatwikire no nginya ndumwo, no nginya njikwo operation tondu ndumo ici ingi ciothe cia thini ni ciatumuka. Tondu korwo kimenya ngoretwo ngigia mwana o mwaka na ni operation. Kumbe operation iria ciothe njikitwo mbere gicigituka ni ciatumuka. Na ndagitari riri okire ri na agikira gloves iria nene na kijika akijira atiriri, akira nasi akimera hizo ni lazima afanywe operation kwa sababu hizo zingine zote zimetokana. Ni umenye ndi hari no ndirera mwathani atiri no menye hindi no ndagia mwana uyu ri ni tora maitho. Kumbe ukorwo kimenya ni ndaigwa mwana akirira no ni tora maitho ni undu wa kubreed guku ndambiriria kubreed. Kumbe ndirona. Kumbe ona kuya thimu uhuri na muthuri wakwa ndimure tukambia gukinya mucicoka ri ndingionire namba. Kumbe ngabe kuririkania mwathani waigire rumu ino ni kauma na ndigeka operation. Mwathani mwana ni ndamuona na ni ndaigua kirira na ni ndagia mwana witagwo Caleb, ndamwite Caleb. Na mwana uyu ndagia ri riu mwathani ndukareke ngoma tu egocithie nyume guku na kirema kia operation. Na ndathi uguo bleeding ire ndaumaga ikinyiha na ndagitari ugika kindora ringi akiuga atiri reke ndorwo nginya mathaa meri nyoneke uria nguhana. Na ngirutwa riu rumu ino gitoro rumu ka acute karia ngirwo ndorwo wira wakwa ni kurorwo menyeke uria nguhana. Thutha mathaa meri ndagitari o uria agiuka akiuga akindora akiuga sasa ako sawa atafanyiwa operation. Na ngicokeria Ngai ngatho muno kwa ihinda riu na ngiona Ngai mwathani kiugo kiria aria ni aria akuta gutira makanio kugerera maundu mahana atia no undu uria Ngai aritie no nginya ukinyanire. Na muthuri wakwa agiuka na akiona mwana na agikara thiku igire kundu kuu na ngiinuka ri ni ndaririire Ngai muno tondu ndorire mwathani ndarora mwana wakwa uguo ngauga ni ndainuka na mwana rita riri ndiguthekwo ni itura ndiguthekwo ni andu aria mathekaga ciuria iria moragia niki giathire na mbere ndikurio kwa ihinda riri tondu ndi na mwana. Na muthenya uria ndainukire ngikora andu aria twahoete nao ni manjetereire no ndingitini ni ndaririire Ngai muno tondu ndaririkanire haria njigagwo ni ngari noho ndaigwo na ndaigwo ndi na mwana. Rita riri ndinaima na nguo ciakwa na macu, rita riri ndaima na mwana. Kumbe ni ndacokeria Ngai ngatho muno na ngiririra Ngai no ndariragira Ngai kumwira ni thengiu. Na ni kuririkana kwa ihinda riu ri mwana ngimurera na ndarike kumurera ri mwana agikura ri anene hakinye miaka ta iri ri ngigia ndenge atakinyite miaka iri wega na ngioha ndenge ri ngirigwo riu ngwika atia tondu kuma ukimenya atiriri operation iria ni ndendirwo ndikahe ndawa ingi muno tondu iria ni citumukire no me ndinathi operation. Kumbe nderwo nigetha ci heal polo ndingigia mwana ungi ndingiambe kugia mwana ungi. No riu ri kwa ihinda riri ri ni ndohanda na ndiri no ndungi riu ngirigwo guguthia atia ndarigwo guguthia atia ri. Na mwana ucio ndakinya mieri 5 ri ngigwa ni ndanyitwo ni ruo na ni ndambia guturwo na tondu ni ndagereire ndaicio ingi kurutwo na guthi guthambio thibitarĩ ngimenya ino ndingithi thibitarĩ ngathambio. Kumbe ndaiguire ndani yauma rimwe no horo ucio ni wathira. Na ndiari no ndungi handu haha
Ngithi na mbere ngiriragira Ngai, ngithi na mbere na kuhoya, ngithi na mbere na gwetha Ngai, no ni ndacokire Ngai tondu ndina ciana igiri, ona gikorwo ni ndiragira mathina maya mothe ni njikirito passion ciana na itari mwana ri, at least haha ni ndira Ngai ni thengi tondu ni na ciana igiri. Ihinda riu ri gugikinya ngigia ndenge ya mugwanja. Uteno rawe ya mugwanja ri, ukorwo kimenya undu wa mbere atiriri, haha ni ndambe kumenya atiriri, ndina kindu kingi Ngai arenda nanie. No haha ri ndielewaga muno, no haha ni ndambe kuelewa atiriri, haha ndina kindu kingi, mwana uyu wa muico ri, na mwana uyu ndagia witagwo Karebu ni ndambe kumenya ndungata ino ya Ngai ni ambe kunyita guoko, na ni ambe kunduta atiriri, wina kindu kingi Ngai arenda nawe. No haha ndielewa ni ata Ngai arenda nawe. Kumbe kwa ihinda ndagia ndawa ya mugwanja ri, ni ndathi wira na ni nyambiririe wira. Kumbe ndarutaga indo Uganda ngirehaga guku, na tondu ndaruta indo ici ngirehaga na guku ri, haha niho ndakinya ndi kuria marabari ni ndathimwo na nderwo atiriri, wina ndawi murito. Ndathiite ni undu wa malaria tondu ndambirie gutahika, na ngirwo malaria makuu ni moru muno, na tondu ndanaigua malaria makuu na ni nderitwo uria mahana ri. Kumbe ndathi thibitarĩ ngirwo ni ndagĩtarĩ atiriri, wewe hata tujui tutakutengeneza gari tukuache gari. Na ngeuria daktari kwa nini? Akaniambia sasa hapa wewe uko na mimba, na wacha mimba uko na malaria, na hapa uko na pressure, na hapa kidini zako sasa, kwa sababu nitabagia kuigua ruo kithi kioro kinini kapia kuigua ruo runene muno karigwa niki no ngiciari kini malaria macio ngiragwo, na hapa hauna damu. Riu ngirigwo indo icio ciothe ngimuria daktari ni nini unaweza tibu wacha ile ingine. Akijira sasa hapa nimeshindwa. Na riu ri ni ndarwara biu na ndaga undu ungi, na nginya guthii ri ndingihota guthii ndeika no nyitirirwo. Kumbe riu ngira mwathani atiriri, mwathani ndiramenya mirimu ino yothe ndinayo na ndirerwo ndinayo ri, mwathani ndiri, mwathani ndingikorwo ndina ino yothe, ikerwo ni malaria na ndari ni undu ungi, na kaba ingirirwo malaria na kidney na ndu no ndikerwo ndina nda. Tondu riu ni nderitwo ihinda riri ndaima na ndapacuka ndumo icio ingi ciothe ndatumitwo na kuu thini ndatuka ndumo cia thini ni ciatumuka. Ni nderirwo ni ndagĩtarĩ akinjira atiriri, Ann ukicheza mara ingine utakufa. Kumbe ni ndamenya atiriri, uria ndagĩtarĩ anjirite ri, gukinya no thie nduke ati ni ndagia ni ndina ndeno utuke ni ndathi thibitarĩ na kore ndagĩtarĩ ari ni ndathira. Riu ngira mwathani riu haha ndiri no ndungi, ngithaira mwathani ngimura, mwathani we uheanaga hinya, ndaguthaitha uhe hinya hote guikarira ngari kuma Maraba nginya Nairobi gwakwa. Na ndio ndiraikarira ri, muthuri wakwa nake ni ahurira, ni agia na accident ari Gitengera, akinjira nyuma wira ri, na ni thiite guo na barari ndarigwo ni mundu na nduthi na ni ndohwo guoko. Na riu ri haha ri ni ndarigwo nani guku ndi murwaru. Kumbe ri ndakinyira Nairobi ri, umenginya kurutwo ngari haha ni kurutwo ndirarutwo ngari, na ha muthuri wakwa ndangindunga tondu nake ni muohe guoko. Kumbe ri ndakinyira riu Ngai akindeithia ngikinya riu eci ri, ngikarira ngari iria twacemania na muthuri wakwa ri, ithuothe ni kurira na twariranire tondu nie ndi murwaru nake ni murwaru. Na haha kinya ri ndina nda, na riu ngikara thiku cigana ona ndire na thayu, na ndaga thayu ri ngithi ngimenya riu ndiguthi Pumwani tondu ndagĩtarĩ aya ti rita ria mbere manganite kana ria kiri kana ria gatatu. Ngimenya kiria nguthii thibitarĩ ingi na nguthi private, ngithi St Mary. Hindi na riu ndoka guku ni ndambia kurikaba na ndambia guthaitha Ngai muno. Riu kiria ndireka ihinda riri ni guthaitha Ngai ringi tondu ndamenyete riu haha ri ni ndamenya riu haha ti ngoma turagiana nake ni Ngai. Na haha ri tondu mwathani ni anjaririe wiki ta igiri thiru, na riu haha ni ndamenya atiriri, haha ndiragiana na ngoma, haha riu ni Ngai ndiragiana nake. Riu kumbe kiria ndacokire guku ngika ri ni kuhoya ndahoire muno, na ndathi St Mary ri ni kuririkana ndagĩtarĩ athima indo ciothe kinjira sasa nini tutatibu nini tutawacha. Ngimuria ni nini, lakini akinjira atiri o muthi ri uthi urihe deposit unaenda operation. Ngimuria unajua niko na operation ngapi? Akinjira ni lazima uende ulipe pale deposit unaenda operation. Na riria njirire uguo ri akinjira mathina maria mothe nderitwo kuria nimo uyu anjira ri nikikara hau nja ngira mwathani we aturaga tene na tene, ni njui mirimu ino yothe ndiri ihuna rio ndinario uguo ndego nderaga mwathani. No maundu maya mothe ri ni ndiramenya
we niwe we nani. Na ngira mwathani atiriri ngiuma muthenya ucio na ngira mwathani atiriri thibitari ino mwathani ndauga ndikamikinya ringi. Na ngiumagara na ngithi ni ndarari ndiri na mbeca meterera nyambe thimu ci njikire mbeca rucio ni ngoka. Na ngiinuka na ndainuka ri ngithikira muthuri wakwa atiriri kurikana uria ndathimo ndaterwo ri reke tufute muiritu wa wira tucoke twethe nyumba ya raithi tondu riu haha ri na kiroto kiria ngimwira kiroto kiria njiriga kurota. Na ngimwira riu kurikana haha ri tutapitia uzito mkubwa sana. Na unaona Mungu ameturejesha kwa nia moja katika nyumba. Kwa sababu huyu ni mgonjwa na mimi ni mgonjwa. Kumbe nimeacha shughuli zangu na biashara zangu na akenia tiga kuria ri. Kumbe handu haha ri na muthuri wakwa agitekera tugithi agietha nyumba na tugithama. Twathama ri umenye ndirio murwaru na hindi no riu ukorwo kimenya ati nginya guthie ri ni thina tondu umenye nitaturagwo muno ni kidney muno. Na haha ndina nda ndina kindu kingi kirangia. Na tugithama na tugithie na muthenya uria ndaingiria nyumba iyo ngira mwathani atiri mwathani umuthi ndaguga kuma ndaingira nyumba ino uguo ndaingira ndikauma thibitari agikorwo mwathani ni ukaninira uture wi Ngai. Na agikorwo mwathani ni ukanjiga muoyo nyume murango uria ndi mugima nikatura njugaga Ngai uria wekire. Na watu watakujua kupitia yale maneno nitanena kwa yale ulinitendea. Na handu haha ri ngiambia kuhoya no menye kwa hinda riri ndiramenya ni Ngai nie njiheirie ndiramenya atiriri undu wa mbere ni ndijiheirie Ngai tondu ndatigire mahoya na ngiambia guthi biashara. Kumbe kwa hinda riri ngira thini wa nyumba ino ri nilikuwa na wakati wa kutubu na wakati huu Mungu ameninenea na akaniambia kwamba the fasting 3 days per week. Kumbe hana fasting ndi Monday, Tuesday na Wednesday guthaitha Ngai. Na ndiathaithaga ndiathiaga kuhoya Ngai gya kuria. Ndiathiaga kuhoya Ngai maundu maria mangi. Ni ndamwiraga mwathani ndirenda uhe hinda riki. Kai kiria ndirahoya Ngai no hinda riki. Na ni kuririkana ndahoyaga muno na ngaririra Ngai muno ngamwira atiriri mwathani muthamaki wiritwo ni tha tunaigua na igwira ndutha. Nicio fatarite ndifatarite kindu kingi. Tondu riu ndamenyire atiriri kiroto kiria uria kianyonirie ri Ngai ndeguthekana ni rita riri. Na riu nitamenya atiri ndiruaga na ngoma ndiruaga na maroho riu nitamenya ngorogwo ndi guoko-ini kwa Ngai. Na nikuririkana muthenya umwe ngira mwathani ati ona wakira Ngai uguo niguo ndamwira gutuko na muthenya ati ona Ngai wakira ni twi wi hau na ni uratigwo. Kumbe gutira mata ugukira ihenda rigana atia gutira mata mwathani ndukwaria nani gutira mata ni ukirite kwa ihinda riri no kindu kiria Ngai ndiramenya ati ni uratigwo. Na ndiririkana ngithaitha Ngai muno na nimenya nituragira challenges nyingi. Hindi ria twathoma haria ciana ciakwa ni ciatwarwo cukuru ni ciarugama cukuru mothe mairi iyo. Na ngikorwo na ciana ciakwa nyumba muthuri wakwa nake wira wake ni uthukire. Nie ndi haha ri no ndwarirwo nginya ni ciana ici kioro. Ciana ici ndicio cirandwara bata na bata ndingithinja tondu ndingikinya. No ndwarirwo nyumba na kuu thiini ndari nyumba ya rumu igiri. Na riu ri na muthenya mugikinya njigite ta wiki imwe ri ngigwa muthani anjira neema ya fasting ni yathira na ni aroka kunjehereria giconoko. Na ni muthuri wakwa gioka hwaini agioka ngenete muno ngimwira mwathani umuthi ni aririe nani thutha wa kungirira mieri iyo yothe Ngai umuthi ni aririe nani. Na ngimwira mwathani anjira ni agoka kunjehereria giconoko. Ni thiini wa mentality yakwa ndeciragia agoka kunjehereria giconoko ciana cigie na school fees hote kuriha nyumba gia kuria gikorwo ti thina ahonie murimo uguo niguo ndeciragia. No mwathani anjariria ri kihinda giki ngigwa atiriri mwana ni arathakaga riu mwana ndarathaka nda. Kumbe ndire mwathani anajaragiria ri mwana ni arathakaga no hinda riri nitaigwa atiriri mwana riu ndarathaka. Na ngikara muthenya wa keri mwana ndarathaka. Na ndaigwa ri wa gatatu riu ngigwa atiriri ndakoma mwena uyu ri nda yakwa ndaigwa kindu kiagamba pu mwena uyu. Ndakoma mwena uyu ngidegarura ri kindu giki ni kugwa kiragwa pa mwena uyu. Na ngiombia kuona nginya mwiri wakwa ni wambia gucenjia na ni ndambia kuhana ta black ta ri yellow mwiri wothe. Hau ngimenya riu ni hindi gwita mami witu. Na ngitumanira mami witu ngira muthuri wakwa ndeta huria mami witu na mwire ndi murwaru tukamwire undu ngimwire ndi murwaru na ndenda kumuona. Mami witu ni oi agikaigwa ndi murwaru ni amenyaga
ni hindi ndi hari mahututi tondu ndietanaga kiambiriria. Kumbe mami witu agioka muthenya uyu ungi na agioka na akindora. Mami witu ni kuririkana arugamie murango-ini anyona tondu riu ndiahotaga nginya gitanda-ini kiria kiari metha-ini kiu nikio ingeikarire tondu kiari gikuhi. Anyona ni kurira aririre na arira ri na mami witu agioka tukiaria nake na akiona uria hana no handi na mwira ati mwana ni mukuo no ni ndiramenya wega atiriri mwana ni akuire na riu ndina thiku ciganona na mami witu twarikania nake na akiinuka. Mwana agithi na mbere muthenya ucio niguo ngwira muthuri wakwa na mwana ndarathaka na muthenya uyu ungi ngimwira mwana ndarathaka. Thiko ya mugwanja ri ngigua ni mwana uyu ni akuire na riu nitacenjia mwiri biu. Ni ndona mwiri wakwa ni mucenju piu, ni mucenju na ngiriguo wakinya haha gwika atia na ngira mwathani ni mwathani uria ndaririe nawe uguo no uguo ndugamite. Mwathani ndikaima haha thi njethe uteithio wa ndagitari, ndikaima haha mwathani ati thie njuge ndathi gwetha uteithio kuri andu aitu, ndikaima haha muthamaki ati njuge riu ni kuthie nitagweterera ni warega guka. Ngira mwathani ni kugweterera nyone andu aria Ngai managweterera. Uria mwathani wanameka enderaga mwathani ndikinyitie miaka Ibrahimu, miaka iria agwetereire ona miaka iria hana agwetereire turi nyuriritie ndikinyite muthamaki. Ariu haha ri ndera mwathani atiriri ni haha gutiri undu ungi na riu haha nindakinya atiriri muthenya ucio ri thiku ya mugwanja ri utuku ucio ngigua ni ndanyitwo ni ruo ndokirio ni ruo ndi toro ndokirio ruo ngigua thiini wakwa ri nitambiririe riu ni ruo rwa mwana na mwana uyu nindamenya undu wa mbere atiriri ni akuire na riu thiku mugwanja ni thiru na riu ri umuthi ri kungikia ri ni thiku igukorwo ya kanana na riu ri ndiramenya mwana uyu atiriri na ndanaigua maundu maria andu manaria no riu haha ni nyitite Ngai na nderaga mwathani ati mwathani kunyita gicuri giaku ni tondu aria mananyita gicuri giaku manaona. Na ngira mwathani kuregera maguru-ini maku na rwimbo ruria ruinaga thiini wakwa muthenya ucio ruinaga ati mwathani ni uhotaga, mwathani ni uhotaga na utire undu ona murikaya ndolo ati mwathani ni uhotaga na gutiri undu wanakurema, ati gutiri Ngai undu wanakurema. Na nima mimi kwa uaminifu wĩtĩkio ũrĩa ndarĩ naguo he Ngai wakwa nĩ ndoĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndetigĩirie atĩ no ndĩcirie no njĩteng'ania. Niĩ rwĩmbo rũu nĩruo rwainire mũthenya mũgima rũkĩina atĩ nĩ ũhotaga mwathani Ngai nĩ ũhotaga atĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai wanakũrema. Kumbe ndathiũrũrũkaga nyũmba ngĩra mwathani Ngai nĩ ũhotaga hata hali nilio nayo atĩ mwathani nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Na kwa ihinda rĩrĩ ciana ciakwa menya ci citini
na kundu gukoroka ukimenya nginya gia kuria ri nginya gutire nginya side ire ndiranyua na nikuririkana gwakinya kindu thaa 7 ngira muthuri wakwa njamukirio na ngiko kwina macani nyumba njigwo ni ndanyua kindu kihiu na muthuri wakwa na njuria narakinya ndoka kanjira woi ndwihirwo muno tutithi witari kamwira aca ndi kuikara haha njeterere Ngai nyone ndore maneterera Ngai uria nameka ngera muthuri wakwa njitikiria tu nakihoya Ngai nakithi na mbere rwimbo ruru kinaga thiini wakwa nakigwa thaa 8 na nuthu ruo ni rwoneneha nakithi na mbere kwira mwathani wa mutumia wanjiraga riria twakugia mwana Ngai ni amutumagira araika makamugithia mwana kira mwathani mwathani riu niguo ngubataire gukira rucini araika acio wanatumira mathamaki acio riu nio ndirenda na mwathani agiuka thaa 9 cia muthenya ngigua mwana ni arakumara magitugia maru angemwarira kindu mwana akiuma na akiuma mwana mugima oni mwana ngithi kumuhutia uguo ngiona kumuhutia ni nyama ciraitika na ngiukira ngiona ngita muthuri wakwa kimwira mwana ni ndagia riria arorire mwana akiona mwana uyu ni mukuo angimwira akitira mwana to gukua nginya gubutha ni mubuthu na njikarite hau ngiona mwana ucio niambe guita mai nginya niraita mai ni maraikuruka ngimwira kai mai marauma kukija mwana uyu ni uraita mai akimwira twethe kamuringiti na twethe kamuringiti ri twarira mwana ucio mai manyuo ni muringiti na tugika uguo na ngicoka ngimwira thiu njitire mutumia wari mukuru thiini wa broti iyo na agithi akimwita na agikora nitagia mwana na mwana haha akimaka muno ni undu wa mwana ucio uria hanaga mwana ucio netanite mwiri wothe ari black na riria monira kinjira riu ni cuguri tukwambiria thaa ici na tiga gwe gutuku mwana uyu ndakwagira ni gukoma nyumba tondu mwana ni mwana uraita mai na magithi muthenya ucio magicugurika na marua ma cibu makionekana na andu makiuma kundu na kundu nigetha moke mone mutumia uria turaga hoyaga tondu kuma ndingira protein ukorwo kimenya ni kiria ndoi guthi mbere ya Ngai no kuririra Ngai na nitathia mbere ya Ngai ndamwira mwathani no we bataire na mwathani bataire tha ciaku tu kumbe ni maiguaga mutumia uriraga no matire mamuona kumbe ni maigura mutumia uria wikuria turaga hoyaga no uria turaga ariraga ni gukamokire na ndira mokire ri maki ha mutumia ugeithagia ciana itura riu na kuu ndari ni kwa muruwe wa muiruwe uria mukuru kumbe riria okire ri akinjira atiriri ni ndire ndona gikota giki ndona umuthi na ni gukwira undu umwe tondu wi muiretu munini Ngai ucio turaga uriragira thiini wa nyumba ino muoyo no muturire no gikamutiga ni gukua gakua no thire na kinjira ni ngithitie andu aingi muno no ndire ndona mundu ugite mwana mukuo na kamugie mugima ndire ndona uyu ni undu ndona muthenya wa umuthi na mwana gikinya na andu magiuka na gwikinya hwaini andu a muthuri wakwa magiuka na andu magiuka nigetha maroke guthika mwana na mwana akiroka na agithia githikwo na andu makiinuka na makinya kuinuka ri riu ngimenya ni ihinda riakwa na Ngai andu ni mainuka na ngambiriria o guthi na mbere no menye riu ihinda ri no uramenya ndirio na ciana nyumba kuri ona thina wa irio gia kuria na gia kunyua no haha ni hega tondu ni ndirahoya no ndohote gwitwara kioro ni ndirahota nginya kuma nja na hindi iyo ri kwa ihinda riu ri muthuri wakwa menya no ara struggle gia kuria na gia kunyua thiini wa nyumba ino na the same ri landlord ni yo indie kurihwo nyumba
thutha wa mwana guthikwo no ndarihirwo nyumba kumbe ri turi ona maundu maratugia kuri ona maundu matutengeretie na ni kurika kwa ihinda riu ri muthuri wakwa ri muthenya umwe ni kuririkana agiuka kinjira atiriri nie ndona ndamurikirwo ni utheri farai na ndona magana meri na ririo ni magana meri agiuka akigura indo na indo iria agurire citiganire akinjira riu ngima tukuria na kiko agurite mutu wa ngima na ni kuririkana akinjira atiriri na haha thutha wa kioro ri ni tironete nyeni na hau thutha wa kioro ri ni hena kioro na hena bafu ngimura gwika ati agithia kinjira guthinde makahure to ni manyeni taramenya ni gwikuria mekurite kana niki agithia gikahura na tugiuka tugifuta na tukiruga ngima o muthenya uyu ngiri ngai akimuhe 60 bob kindu kiria ramenya ati 60 ici ni cikuigana mutu cigane maguta ma stove na cigane maguta ma kuruga kumbe ri athie ri okira gikahurwo manyeni maria thiko ya gatatu ri twire nyeni cio thiko ithatu thiko ya kana ri mutumia wari muico uria ndetite ri ndagia mwana ri ngeigua gwatiriri no rucio uratwe nyeni iria ina haria na nyeni icio citikoragwo injega ngenda guthikiriria neta arauga nie ndirio nyumba tondu ariria gwakwa murango-ini nyumba yako niyo yari ya mbere akiuria atiriri ucio uratwe nyeni ni aramenya mathugumo maria ma rucini njitaga nyeni icio na ni makiuga atiriri ngicikiriria ngeigua rari horo wa mathugumo na nyeni na ni magiukira ndirisha-ini ngicuthiriria ngiona ena kacuka kiugo ona riu ndakirikia kumaita hau na riu ngirigwa atiriri riu gwika ate na hau ndugamite umenye ni ndirona riko na ndirona nyeni iria ciratigarire no riu hwa-ini ri tutiari na undu ungi muthuri wakwa thio kana mutu o uria ri tugithi tugikahura manyeni maria na no tukahuria kwina nduma to tutingienda kuonekana haria cikurite no twathi twakahura ri na tukicithambia na ngicokeria Ngai ngatho muno tondu niki nyeni icio ciakura kwa ihinda riria ndirabatara nyeni kumbe ndiari na ihinda ria kuga atiri ni irathugumira na ni irika ati aca ndari na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho na tugithi tugicucio hwa-ini ucio ngimenyaga mathugumo ni nyonire na ndona kacuku no riu ri ni twa situation ire ndari nayo ndiari na undu ungi na nyeni icio tondu nicio ciari cia muico gutua ri muthenya uyu ngiona ciana ciakwa ni ihutire muno na riu ni ndirahota kuma nja ya gate githi gikora handu hamerekete kiria hamerekete micege na ngira mwathani thengio ni kumereria micege tondu micege ni wagemeretie ni undu wakwa gitua na ngithi ngitherukia ndatherukia ngihurira ciana no menye ihinda ri ndihurira ciana micege no ri ukoro kimenya twari maica ma iguru ni twagwa kumbe ri ni ndirona maundu mamwe ngoria mwathani atiriri nini hali itafika mwisho siku gani na kwa wakati huu uelewe ya kwamba ihinda riri mwana akuona twathika ri ndukata ya Ngai o iria yahoeire mwana uyu witagwo Karebu ri nioka tondu ni athamire itura ri na githi itura ringi ritagwo ria Limuru riu nioka gucera na muthenya ucio nioka na kurara gwakwa noka kurara gwakwa tukihoya tondu ni uria twina mathina maingi ri ni ndirikanaga tukihoya anjiria atiriri nie ndonio ni mwathani kundu gugakorwo ni broti yanyu na ina nyumba nene muno na nyumba iyo ina makiria marumu 8 na akiuga akihoya agitwira uria mwathani amuonie twarikia hau twanyitanira muthuri wakwa moko ngimwira nituthina thiini tugithina kuu thiini ngimwira atiriri ndungata ino ya Ngai anatwira maundu maingi na makahinga no rita riri atwira horo uyu ri ithu tutirona kwa ungihinga tondu ukoro kimenya atiriri haha ni hindi randiroria arenda gututaha no ni arathura gututaha gatwira atiriri Ngai uria urarutire kiimba thiini wa nyumba ino ri ahota kuninga kiboko kumbe ni arathura guka gutaha kindu o giothe na riu ri twari na mathina maingi muno riu ithu twecirige ndungata ino ya Ngai yahoya ri ikutwira hena mundu guka na briefcase na mbia no gutire mundu tacio wokire atwirire nyumba na tukinyitana muthuri wakwa na tugithina thiini tukiuga na twira maundu maingi no riri atwira nyumba itu ithui no gutwina mathina maingi kwa hinda riri nginya ciana citu cia mucii kumbe gutingihotekeka na horo ucio rucini marikia ri tukimaharia na makiinuka na horo ucio gituma meciria no nie ndireciria atiriri ndotathia akiuga atiriri nyumba iri atwirire ri no ikorwo ni igoka na ringi ni mundu gatuhe na ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na haha roka kũhoera na haha hoya rĩ nĩ kwambia gũka na andũ angĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio thĩinĩ wa nyũmba ngĩambĩrĩria kũhoya rĩ ngaigua mũrango nĩ kwaringaringwo atumia makanjĩra atĩrĩrĩ ngaringwo nĩ mũndũ wĩ mũrango-inĩ akaiga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũrakũrutĩre kĩimba rĩ nĩwe ndoka tũhoe tondũ nani ndĩ na mathĩna 1 2 3 kumbe ngĩambia rĩrĩ andũ nĩ maroka thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkahoya nao na mathiĩ na kũu nja nĩ marekĩrwo
kumbere ngithi na mbere no ndu uyu na ngithi na gukimenyekana mutumia muna ni muhoi undu wa mbere na wina mathina thi kwa mutumia ucio no ngoro kimenya atiri once ndirathi na mbere kwehoyagira andu aya ri once mathina makwa marathi makiingihaga kumbe ngikinya handu ngiuga atiri hale riu ni ndakinya ndathama ni undu wa mbeca ni cingihire ngithi nyumba ingi na hau kianda na ha andu no marafuatana no maroka na mathina no guo marathi na mbere kuingiha ni ndirikana muthenya umwe ngihoera mundu radio ndia kiringaringa ri muriu akinjira atiriri ira Ngai ucio waku atiriri ndi haha njai ambia rekereria mbia undihe na riu ri ngiuria Mwathani nitapitia mocking nginya ri na ndakinya handu haria ri ni ngigwa ni ndakua ngoro ngiriganio ni uria Ngai aranjikiire ngigwa ni ndakua ngoro na ndakua ngoro ri ngikora atiriri ni ndakinya handu ndera atumia ya atiriri umenye riu atumia ni maingihire na atumia aya maroka ndamahoera Ngai agathi akamekira ndamahoera Ngai agathi akamekira ngarigwa atiriri na tukorane na muthuri wakwa niki ni ndirahoera andu magathi makafaulu no ni the same ri mathina niguo manjongire na ndiari no ndungi ngikinya handu ngikua ngoro na ngirugama ngira atumia matigacoka guka thiini wa nyumba na tondu ni atumia mari na makanitha mathiaga ri ni no gukondoka ngamahoera magathii ri ngimera atiriri thiagai kwi mapasta manyu mathi makamuhoyagire na riu ndiari no ndungi na ndakinya hau ri ngiambirire gwicira kuruta biashara na ngicoka biashara-ini na ngimena na ngigwa ni ndakua muno kuhoyagira andu tondu once ndirahoera andu hindi ndati kuhoera andu ndona kai mathina maranyiha no once ndirahoera andu niguo mathina maraingiha muno kumbere ngimera na ngimera ndi serious ngimera ndi murango-ini ngimera uria ngona guku gwakwa murango-ini ndikamuingata na nikamutemanga kuma umuthi mundu mathina atwaragire pastor wao na ndakinya hau ri ngithi biashara na ndathi biashara ri na ngiambire gwikira biashara maisha makwa magicenjia ngiuma thiini wa itura rire na ngithama ngithi itura ringi nigetha tondu andu aya no manumagirira ri nigetha matige kunumagirira ri riu yambindikire nyumba area ya Rungai nigetha andu aya matige kufuata ngithi kundu gwitagwo Rwai ndathi Rwai ri umenya riu ndathi na ndaikara ta mundu wa kawaida mahoya ndihoyaga ngikara ta mundu wa kawaida maundu macio na ngikinya handu ngigwa ona Rwai gutirangenia tondu menya andu aria mari na thimu ciakwa no mahuraga makanje ndina mathina mana ingikuona ku ndirenda kuhoya nawe kumbe maundu maya tondu ndirenda ri ngicenjie nginya namba ya thimu ngicoka ngiuma kundu kuu niguo ndokire ndekorire kundu gwitagwo tugithama kundu kuu ngithi kundu gwitagwo Girigiri kuria ngoragwo nginya umuthi uyu riu ndathi Girigiri ri tugithina tukiambia biashara handu haria ndi mutumia wa kawaida umenye ndathi tura ri andu matoya atiri mutumia ni ari atungata andu mutumia uyu historia yake hana atia na ndathi ndi mutumia wa kawaida na ndathi kundu kuria na ndaiga biashara na ndathi ndaiga biashara ri na ngikora tondu ndaiga biashara ikiambia kufaulu muno negithi na mbere negitherema ya therema ri tikihinda kiria gia gutherema ri Mwathani gituhe mbeca na tukigura ploti na tukiambire process ya gwaka na hindi twarikia gwaka ri hau niho Mwathani ambirie kunyonia iroto na iroto iria Mwathani ambirie kunyonia ri ngimenya ni warning Ngai ambia kuhe na ria Mwathani ambire kuhe warning ri ni twakure tutwaranite na Ngai na haria tukinyanitie ri ngimenya maundu maya Mwathani ambia kunyonia tondu ndambagia ndonaga kioneki mwaki umite iguru goko gacina nyumba yothe yo twakite no gacina na muthuri wakwa na ciana ciakwa riu ngimenya haha ni Mwathani wambia kunyonia warning riu kire ndekire ri ndambirie guthi gwetha kanitha ri ngithie tondu ni tona haha eno gwati na kanitha ri ndathire ya mbere ngithie ngigwa cakutikuo Mwathani arenda na muthuri wakwa niwe warire Mwathani akirwa kutikuo na riri ndikora kuge twathire ri hau niho Mwathani anjiria atiriri ni guku ndakurehe no ndakurehe kwa ihinda inini na wira waku ni intercessory kumbe ndathi kundu kuria ri ngiambiriria intercessory ngiambiriria kubundithia andu horo wa mahoya ngiambiriria group twambagiriria 5 rucini mahoya na tukihoya na handu haria ru ngicokerera wira wa Ngai wega no andu aya matiri mamenya atiriri huduma ria ndinayo ndiriku na ndiretekira kumonia atiriri
uria njui ni uriku na no ndima uria ndanahoera andu mena kuria na ndirenda horo ucio ngoca wa kuhoera ndiramenya ni kumenya mathina maria ngereire thuru kuhoera andu kumbe ngamenya atiriri na my sister ngimwira tondu ni wako ndakoria wira wa itura ria ngiri ngimwira atiriri ndakaitura ri na ndukanageria kwira mundu ndiu na ndukanageria kwira mundu wira uria ndanaruta reke andu mamenye ndi mutumia wa kawaida ndirokire guku ndute biashara na ngiambirie na ngithi na mbere na ria ndirathi na mbere haria ri hau niho ndoka ndambiriria ni nyendete wuini na ni ndainaga kuma tene ndatuikaga nyimbo ni ndatujikaga nyimbo kuma ndi munini riu ngigwa atiriri na no nyine na hindi no menya atiriri hindi no twaima rungai na twathi kundu guku maica maitu ni macenjia kumbe nginya thaa ici twina ngari kumbe thaa ici tutirakombora thaa ici ri ni twagura plot ni twaka twina ngari no twakinya handu haha ri tugikora atiriri riu ni hindi ndaigua ni ndiraina na ha ndiraina ri ni ndatigirwo kanitha ngahunjia ni ndirathi na mbere thiini wa kanitha ni ndiratungata na ngeka maundu macio mothe kuinithia na ki no makiria ma hau andu aya matinjui no kiikara uguo kwa ihinda wikinya handu ni hindi ndirahoya kundu kuria mwathani aranduma heavens gate ngathi thiku 14 ngathi thiku 21 ngathi mwathani kumbe ni aranduma muno fasting muno pumwani na muthuri wako ni aranduma kuria kiria heavens gate kuhoya na muthuri wako ni ani support hindi cia muria mwathani ni anduma ni ajitikagiria kumbe ndi haria ri ngikora riri ngikora ndi hari-ini ya gukorwo ihinda riakwa ni riathira thiini wa kanitha uria na wathira ri hindi ciothe ni kuri ihinda ria mundu rithiraga ni haro ciambagiriria na haro ciambiriria ri na mwathani ni anjariirie ta wiki ta ithatu mbere akinjira atiriri ngirwo ngiukekirwo ni mundu atiriri mwathani anjira atiriri ni bishop umwe akinjira mwathani anjira ngwire atiriri kuo uri Ngai agukwaruhurira haro tondu ni akwirite ume ihinda riaku ria kuma ni ithiru no nduraigua na ngitigana nake tondu ndarigo ndirauma thiiko na riu hindi no haro ciambiriria ngitua matwe na ngiuga riu nguikara nyumba nyambie menye ni atia Ngai arenda riu kwa ihinda ri ndaikara nyumba ri Ngai nyambia kundehera the same andu aria ndaregire riu Ngai na ngimaikata Ngai nyambia kumatuma gwakwa mucii na riu maroka ngamahoera magathie na ure ndira mahoera magathie ri naguo niguo mawira makwa mambia guthuka hindi no menya ni tuigite nduka nene muno na nduka eno ri ni ta wholesale ni nene muno thiini wa itura riu niyo ikene niyo nduka ria nene na nduka eno nene ri ni twakinya handu ri maundu ni mambia gucenjia na hindi no ta ndauma kanitha haria ri ni tathiete ta wiki cigana na heavens gate na mwathani akinjira atiriri na ngimenya ni ihinda riakwa rikinyu gicoka ngithi kwa ihinda riu ndaima kanitha mwathani akinjira atiriri ndiragucokia thi nyambaniririe nawe tondu ni worire ndia guthondekire kumbe haha ndaima heavens gate ni ndamenya atiriri kindu kia mbere Ngai nyakunjehereria indo ciothe ni ndamenyire ugo tondu Ngai nyanjirie nitakuondolea chochote nikutoe juu nikuweke chini kumbe nitoka ndi harire ngimenyaga atiriri Ngai nigetha thondeke na nigetha nginyanire ri no nginya areni na indo ciothe na ngioka ndi tayari ndoka ndi tayari ri kindu kia mbere ndakorire atiri stock ire tokorwo nayo ya 100 ri ni ambia guthie thi no guthira thie thi na the same kundu guku ndi na nguku kundu guku ndi na mburi ni ciambia gukua na raini nguku ni ciambia gukua njui ni ciambia gukua mburi ni ciambia gukua wira ni wambia guthi thi haha ri thitima ni oka ni atinio mai ni moka ni matinio kumbe mathina ni mambiriria na ni ndambiriria riri kureherwo andu akumahoera na ndamahoera ri marathi magekika undu marathi magekirwo kumbe ngirigwa atiriri once ndambiriria kuhoera andu ri niguo mathina makwa maingihaga no riu ngiririkana atiriri ndi heavens gate ni ndarire muhitwo na Ngai rita riri ndikuruga iguru ria pani ndikuruga ni gwetera uthondeke nginyanirie kumbe undu wa mbere ndiramenya atiriri na nduka igikinya na igikinya handu ikihingwo ikihara na igikinya ikihingwo ciugo cia nguku tugicihinga tari na nguku makiria ma 700 nguku ciothe ciakuire na raini tikwendia twendirie nguku igikua na raini kiugo kia mburi tugikihinga kiugo kia mbata tugikihinga nduka niyo ni yahingwo no menya ukora ukimenya atiriri guku kundu ri kwa ihinda riri ndireka maundu maya mothe ri Ngai ni atumana na ni ndahingurirwo ndina kanitha riu ni ndaneo kanitha kumbe ukora ukimenya atiri ndiri mutumia uria urari haria uroka gukorwo ni andu mucii ni ndoka na ndahinguriro kigongona kumbe ukora ukimenya ngigera na maundu maya mothe ndina kigongona na ha ndiragena na maundu maya mothe na indo ni ciambe guthira ri ndina mwana weka standard 8 na ni agirwo ni guthie secondary January na gwakinya January iyo ndiari mbeca na tondu ndiari mbeca ri no menye haha riu ni gutinda kanitha-ini tukihoana muthuri wakwa tondu mawira ni mathira kira tutigeirio menye no ngari
na ngari ino nginya gwikira maguta ma ciringi igana tutingiahotire. Kumbe ri tuna struggle cha kukula na kukunywa, na mwana nena akinya atiri guthi form 1 January ni yakinya ri andu ituro othe tondu ni moe twi uria twi iguru ni ithu meroreire mone uria guguthi na mbere. Na ni kuririkana January iyo yakinya ri andu ma ni maririe makiuga atiriri nyina wa Maciri January ni yahituka mweri wa keri ni wambiriria na ciana cia guthi midterm. Hindi ndo andu marari iturere makauga atiriri twetereire tuone atiriri ucio tigana nake no kuhoyo na kuririra Ngai na bitikio ucio wake weheragie irima. Reke tuone bitikio ucio wake kurio kumutwara kwa ihinda ririku kwa ihinda riri. Kumbe kiria ndekire ri ndire taiguire ndeto icio na ngirehero ikinginyira ri ndathire kigongona-ini kia Ngai kiria ndahingũrĩirwo ngĩrĩrĩra Ngai ngira Mwathani giki nikio ndiragira andu aku. Kumbe Mwathani riu nini ngubataire ti acio ndumaga ngũrĩrĩre riu nini ngubataire na nindiragubatara. Na andu maraugire atiriri njetereire uke unjaririe cukuru undehere mbeca na njetereire uke ri urihere mwana wakwa no mutware cukuru. Ngimwira no maundu macio mothe Mwathani marauga ri ni njui nie no wike uria njui na ndina muira nawe no wike. Na ria nderire Mwathani uguo wiki ri midterm hakuhi gutigia thiku igiri ri mundu makihura thimu ahura thimu ri akinjira atiriri akira muthuri wakwa ni ndirenda uke gwakwa mucii moima kanitha. Muthuri wakwa toima kanitha ri agithikwa mutumia ucio akimura Ngai ahete murigo wa mwana wanyu na ni ndirenda kumurihira rucio gathie umugurire uniform mucarire cukuru ujene pesa cigana ciothe ni nguriha. Na njira ya mwana wakwa ikihingũka na mwana wakwa agithie midterm atigitie thiku igiri midterm ithio. Na mwana wakwa athie cukuru ri ni ndirikana cio nderire mwana wakwa tondu nderaga mwana wakwa January ino yothe ngamwiraga Ngai no eguka ngimwira Ngai uria wanaturuta kuna Ngai uria twanatwarana nake Ngai uria tari watutiga no we twetereire na ni eguka. Kumbe kiugo kiria andu maririe ri kiari kiega muno na Ngai agikinyaniria. Na Ngai akinyaniria mwana wakwa agikinyania athie cukuru na midterm ciathira agicoka cukuru. Na kiria kiari gia kumakania muno mwana wakwa acoka cukuru niwe wari namba 14 akihituka ciana iria ciothe ciathite cukuru ciana igana ria kindu agicihituka. Kumbe ni vizuri nikaelewa na ngimenya undu wa mbere uhoro wa gwihoka Ngai na gweterera Ngai nginya ndagika ya mwisho. Na hapa niguo ndirenda kuga riria watua matua ma gweterera Ngai ti kuga ni ukugerera maundu mahuthu ti kuga maundu ni hindi mekuhutha ni kuga ni hindi maundu mekurituha nigetha ki wigirirwo pani-ini nigetha urugwo nigetha kinyanire uria Ngai arenda. Na he undu menyerete kuga atiriri thahabu ndikoragwo na value itaikitio mwaki-ini no riria ikio mwaki-ini ri hindi niguo giaga value. Kumbe the same riria twiga ni gweterera Ngai ri Ngai ni ndakuona tukumweterera nginya ha ukwihoka Ngai nginya ha. Na riu ri gukinya haha ndina kanitha mwana ni athi cukuru riu mathina ni mathira no ciana ici nini kurihira cukuru ni thina. Na umenye gutiri kundu guku mai gutire thitima ni ndira struggle maundu macio mothe nginya gia kuria na gia kunya no korwo kimenya itura riri riothe ni riukaine ngari iri iraigagirwo stoko iri iraigagwo nene muno ni nduka itu. No guku ni kundagira gia kuria guku ni kundagira gia kunywa guku ni kuo the same ni urona ni ndahingura kanitha ngiambia kwaga mbeca cia kuriha kanitha. Na gugikinya handu ngiambia kwendia indo cia nyumba ngiambiriria kwendia fridge nigetha ngariha kanitha ngandia TV ngariha kanitha ngendia radio nigetha ndihe kanitha ngiambia kwendia kindu kimwe gwa kimwe nigetha ndihe kanitha. Na gugikinya handu ri haria hakinyire ri ngikinya handu gutiri kindu ngiendia na kanitha ugikinya handu muthenya umwe ni wokire no kihingo. Na wahingo ri tikuga ni ndakuire ngoro tikuga ni ndorirwo ni hinya acha ni ndathine na mbere na kugia na hinya na guthi na mbere na kwihoka Ngai na no guthi na mbere na kwihoka Ngai nginya ngona mubango wa Ngai thini wa muturire wako ugukinyanira atia nendaga atia nani. Kumbe nimeona Mungu akiwa mwaminifu kwangu. Wow. Na kuniro raihu muno makiria no ni rugano ruyoirwo ni Ngai muingi na Ngai gukuhutia hanini gacoka gakurekia ukamwita akaigua. So ni njui ni ukumireria ngoro cia andu ingi muno na tondu njui mathamba itu ni mathirari na he andu mangenda kwaria nawe thutha uyu kuri andu marabatara kumiririo na gwikirwo hinya tondu ni maigua we kwari na man of faith riu we woman of faith tondu ndona witikio waku ni uraruta wira na njira nene muno makiria na mahoya na kwihinga kwi ngoma itabataraga na mathina mangi matabataraga tu o mahoya ubataraga kwihinga ndaigua kwihinga ni uragwikirira muno. So tuhe namba yaku ni gaturikia
anachuge undu ngimwe na ihenya muno kuga atiriri kwa ihinda rĩrĩ rĩothe kuma mweri wa kerĩ kanitha wa hingo nĩ koragwo na mahoya metagwo prayer and deliverance fellowship mahoya maya matirĩ dini matirĩ na mĩaka ya dini nĩ andũ othe hoyaga nao thimũ nĩ mahoya hoyaga na andũ na thimũ na nimeona Mungu akitenda kumbe kwa hii jambo nimekuwa nikilifanya na nimeona Mungu akitenda kumbe kile ingiuga muthenya wa umuthi no chokiria ngatho andũ arĩa othe marathikĩrĩria na kwĩna andũ maratũthikĩrĩria me kũndũ gwĩtagwo kamĩtĩ kwĩna andũ maratũthikĩrĩria ndungata ya Ngai menena yuma huho kuma ira ndina thimu makiria magana maigana ona hũrĩirwo kumbe nĩ tũrathikĩrĩria na chino nĩ rathikĩrĩria nĩ andũ aingĩ mũno na no tuge purpose ĩno gĩtũmi kĩa Ngai nĩgetha ũrehe kiria urehe undu uyu urokinyanira ngoro cia andu ingi cirohona andu acio marahuragira thimu makanjira matire ciana Ngai aromuhe ciana andu acio marabatara mawira Ngai aromuhe ma request icio ciothe muratumie Ngai aromuririkana Ngai ucio wandutire kĩimba ona inyue reke kugia na muoyo thini wa miturire yanyu kumbe ni ndakena namba yakwa ya thimu ni 07 90 na 13 93 93 Icokerere ingi 0790 13 93 93 okay njitagwa Hana Gathogo kuma na Ivasha kuma Girigiri Girigiri na thini wa itura rĩrĩa rĩaragaraga ndimenyerete gwitwo Pastor Hana okay nĩ tondu nĩ ngoro na kanitha langa all right thank you so much nĩ ndakena no njitikire ndagika imwe andu arĩa othe nĩ ndamageithia na nĩ ndageithia mama Gladys na Wanjiko na muthuri wakwa na ciana ciakwa Ngai amũrathime mũno all right thank you amen